Kiumia kimwe mbere ya kiama kia UDA gutabania ithurano cia wamurani gicigo-ini kio mbunge gia Kandara na cia giturwa kia seneta kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet, bodi ya ithurano kiama-ini giki itabanitie mucemanio na ahuraniri iturwa niguo kumatariria mehariria ma kiama. Aingi makinyite wabici-ini cia kiama giki mari na nganja cia waragania wa kiama giki ithurano-ini kumana na cieko na miario iria maiguite matura-ini. Turare na witigiri kana matigakorwo mena preference ya ndore marenda kana kuru influence kiama no twakira rifairwo na no tugwite munini wa bururi akiuga ati matikuingirira ni twerwo na mero matigakorwo kuo ona aria marathurania tungigwa matutire na wendi nao ni twerwo no tu suggest kiama na gika replace immediately. Kurari na andu akuhirwa githuri tondu kwenda kwendia guoya ati na tucokerie ngatho kiama toni yatukirira gutiuru tocio na tuhe wigirireku ati nomination icio cigakorwo cie fair na ni twakorwo na umate uguo araiga miario yake ni twamitikia na ni twetereire muthenya ucio wa mweri 26 na twerwo ati githurano giki gigwikwo ni National Elections Board koguo ni kuonania ati mundu ungi wothe ndari hau na thiini wa kiama kia UDA ni kiama kia mahasuras gutire mundu ukoragwo ari munene gukira uri ungi andu othe makoragwo mari hasuras na ni kugitira kura ya mundu wothe. Gicigo-ini kia mbunge gia Kandara tigiti wa UDA uranyoterwo ni ahuraniri 14 undu uria utumite amwe meyeherie na kiraniro kia waragania kuma kuri kiama ni gia bata kurio. Ni rero ko registered member as a voter no ko member wa kiama ugiko indo icio ciothe nduri nacio with fairness ona kio kiama gitingie gwitikira kana gukuhe kanya so o mundu araheana itumi ciake na kiama kirari very fair kirahinguriire mundu wothe ona aria mari kuona ciama icio ingi ni marahinguriirwo maingire no guku no twaigua ati project yothe igikorwo ikuo Wanjiku eke orekaga arekana na project iriko iyo tondu turenda Wanjiku akorwo kura yake niyo reiga no gutongoria Kandara koguo ground niyo ekaiga no gakorwo wi kiama-ini giki kana no gakorwo MP na tigiti wa UDA. Tigiti uyu oho uguciriria andu aingi kumana na kiraniro gia kiama kia uria gikahura njeki uria ukahotana niguo giturwa giki gigacoka kiama-ini giki. Na muikari wa Kandara ni augite ati ni kunyitirana na thirikari ino gwa ikinya handu aria marakienda giti makona ni wega methi makorwo mena UDA kana mehoce thini wa UDA matura makahuthira register ya IEBC uguo ti UDA bati uguo mundu wothe registered thini wa IEBC thini wa Kandara na station iyo twero station ciothe cia Kandara ni gakorwo ihingure mundu ukahota nomination cia Kandara ni aga supportwo ni kiama ni aga supportwo ni arata kiama na ateithiririo kinya tutigire neto ya giti kiu na riu tutingihota gutiganiria mundu turutite hindi ya turia gwatagia tene tutire na mbia. Kiama kia UDA kiugete gikarumirira mitaratara ota iria kiarumirire hindi ya ithurano cia wamurani cia githurano kinene niguo kuhe muingi wa kuria kuri na ithurano wiathi wa gwithurira atongoria. Tutikaneta ciama iria ingi cikaraga karumu-ini igathura mwanyina na mundu kana mwari wa nyina na mundu kana mwari wa mundu ati no uguthie kuhurwirira ite icio agitwira tutigakorwo twina any interest to make sure ni twarugamira ithurano wega. Kiama kia UDA gigatabania ithurano ici cia wamurani mwena wa Kandara na Elgeyo Marakwet tariki 26 mweri uyu na kiumia kimwe giukite aria marenda tigiti uyu megukorwo ihenya-ini ria kuiguithia aikia kura icigo icio aria makaumira kumamurania. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Gathoni wa Jehia.